Ni ihenya rĩa mũthiarĩ rĩrĩa rĩyumĩrĩtie nduka-inĩ itiganĩte cia mabuku na nguo cia thukuru, kũrĩa aciari na arutwo mekinyĩtie na namba nene nĩguo kwĩharĩrĩria mbere ya thukuru ihingũrĩtwo tarĩki inya kiumia tũrorete. Ann Nduta ũrĩa nĩ nyina wa ciana inya nĩ ũmwe wa aciari arĩa marateng'erania na mahinda nĩguo gũtigĩrĩra nĩ agũrĩra ciana ciake ciothe indo iria irabatara nĩguo gũcoka thukuru. Ĩndĩ augĩte kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 mũtũrĩre wake ũkoretwo ũritũhĩte, na kwoguo we ndeharĩrĩirie na njĩra hinyu nĩguo ciana ciake ikorwo igĩcokereria thukuru. Kwaria mohoro wa kwĩharĩria, ndireharĩrĩirie nĩ tondũ uniform ciĩna goro, na niĩ ndĩragũrĩra ciana inya. Na uniform iria marĩ nacio last time nĩ kũnyiha cinyihĩte, cirarĩ ho tondũ mathomirio mĩeri ĩtatũ magĩcoka mũciĩ. Kwoguo ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria ndingiuga atĩ nĩ ndĩreharĩrĩirie, but sina option, ni lazima watoto warudi shule. Joy Wanjiru ũrĩa wĩna ciana ithatũ augĩte thutha wa ciana gũikara mũciĩ kwa ihinda iraya, no mwaka agũrĩre o mwana nguo njerũ amu nĩ inenehete na itingĩiganĩrwo nĩ nguo ciao cia tene. No na kũrĩ ũguo ongereire atĩ we nĩ eharĩrĩirie nĩguo ciana ciake icokererie thukuru, amu ndarenda ithiĩ na mbere gũte kahinda mĩciĩ-inĩ. Ya ni twĩharĩirie tondũ ona ciana nacio nĩcirenda gũcoka cukuru after gũikara mĩeri ĩyo yothe mũciĩ, ũguo onao me very ready. Ya and twĩ ready kũbuata, onao me ready kũbuata the precautions cia corona. Kũringana na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa nduka ya kwendia mabuku augĩte mwaka ũyũ ũkoretwo ũrĩ igũthĩ-inĩ nĩ biacara-inĩ ya o mũkĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, magũrĩte mabuku maingĩ ĩndĩ kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 macũngĩrĩirwo kũmahingĩra thitoo-inĩ kumana na wagi wa agũri, ĩndĩ rĩu maratanya maũndũ nĩ magũcenjia. Ithuĩ tũtũrĩte toro, ũgakora nduka ta ĩno kũraingĩra customers ta atano mũthenya ũmwe, no rĩu no tuge nĩ wega tondũ customers nĩ tũrona customers ona 20 makĩingĩra magĩũka kũgũra mbuku, ona angĩ magĩũka kũgũra uniforms. Meharĩria maya magĩthiĩ na mbere, arutani anene a thukuru cia mũthingi nĩ matabanĩte kĩgomano kĩao kĩa o mwaka, kũrĩa maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo thukuru-inĩ, ĩndĩ mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ kũgathĩka mĩtaratara mĩhinyu ya kũgitĩra arutwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 na makĩria thukuru iria ikoragwo na ciana nyingĩ. Thirikari ĩkoragwo yakĩte irathi cia kũigana ciana cikare kũringana na social distances. Ithuĩ ta arutani twerwo atĩ nĩ mũnene wa gĩthomo na twakenera atĩ no twĩbange kwĩbanga kũmwe tũngĩthiĩ nakuo rĩ, nĩ gwĩkĩra irathi ithomage cigana ũna igathoma kiumia gĩkĩ, kiumia kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, ikarekanĩra. Arutani aya maugĩte kwa ihinda iraya nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio wa ũheani wa mbeca kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na cia sekondarĩ, amu arutwo a thukuru cia mũthingi makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩnini kĩrĩa gĩtangĩhingia mabata mao ũkĩringithania na mũigana ũrĩa ciana cia sekondarĩ iheagwo, ĩndĩ mabata mao ti maingĩ. Very good example ya kuonania harĩ mũthutũkanio, mwana wa primary December 31st araheo shilingi 688, January 1st akaheo, athiĩ sekondarĩ akaheo kĩ 22,000. Ũngĩkiuga atikie mũthu ndatarĩ kũndũ athiĩte, ehe, no gũkĩrakĩra rĩngĩ mũhaka kana auma kĩrathimu ĩno athiĩ ĩno ĩngĩ, ũcio nĩ mũthutũkanio. Arutani anene oho nĩ maikĩtie hoya kũrĩ thirikari makĩũria rĩrĩa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 ĩgakinya gũkũ bũrũri-inĩ, arutwo o hamwe na arutani magakorwo mwari wa mbere kũmĩamũkĩra, kuona marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũrwara mũrimũ tondũ maracemania o mũthenya. Na nĩ tũkenete twaigua njanjo nĩ ĩgũka nĩ ũndũ wa COVID-19. Yakinya ũguo mũndũ wa mbere kũhewa korwo arĩ mwarimũ na mwana, tondũ nĩyo population ĩrĩa nene mũno ĩratũngana mũthenya mũgima, mwana na mwarimũ tũra interact mũno. No tũrie na tikwenda, no tũrie o ũrĩa ahewa andũ a thibitarĩ rĩ, na ithuĩ twambĩrĩrwo nĩgetha tũikare tũnyihĩtie stress. Itua rĩa kũhinga mathukuru kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 rĩatharirie mĩhang'o ya mathomo na njĩra nene mwaka ũyũ, na rĩu tũkĩingĩra mwaka wa 2021, arimũ anene a thukuru itiganĩte cia mũthingi maugĩte gĩbarũa kĩnene kĩrĩa matigĩtwo nakĩo nĩ gũtigĩrĩra o mwana nĩ acokereria thukuru, na oho o mwana nĩ aragitĩrwo rĩrĩa acokereria nĩguo gwĩthema na mũrimũ ũgũtamba mathukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.